itago ICAT. Ciana icio ciumaga cigathiĩ Israel kũndũ kũmũ gũkĩra gũkũ. Magathomithio water efficient use na digitized agriculture. No ciana icio nĩ ciana ndikendige kuga ciana ndĩ mayuthi tanie. Manyandĩkagĩra makanjĩra atĩrĩ, "Mesh, tamaka arĩ othe twathiĩte scholarship ĩyo, tũtirĩ tuona wĩra either national government kana county government." Ndĩrauga atĩa? We wĩ governor, we wĩ president kana deputy. Nĩ tweherie kĩũndũ gĩkĩ kĩa ũyũ nĩ akoni outshine. Hey, ciana ici ina expertise. Ti othe twathiĩte Israel gũthoma. Nĩ maheo expertise ĩyo. Moke matuonithie atĩrĩrĩ, kũ Israel tuonagio no. Tũngĩhũthĩra kinya skills, kinya competency. Hau nĩho tũkuga they're deliberate. No rĩu mũndũ araheo nĩ reward system, ndamenya ũrĩa areka. Na ndagũkorwo na motivation ya gũruta wĩra wega. Koguo ona ciana icio kana youth icio nĩ mambe maroro acio mena skill ĩyo incorporate counties na national government. Skill ĩyo yaingĩra nĩo marĩthia makĩoragia nginya farmers kũu, ĩre thirikari advice ũrĩa magwĩka maũndũ makisasa. Kĩbaki ũgaga atĩrĩrĩ, nĩ tũtigane na mũteka tũkang'ombe karĩa gatene. Rĩu nĩ tũhũthĩre new ways of thinking. Koguo atongoria itũ challenge nĩ atĩ tiga kuga nĩ ũgũ outshine hapana. Ona success ya mwanake ũcio kana youth ni success yaku tondũ thirikari yaku nĩyo ĩkwĩrwo nĩ ĩraruta wĩra. Gũkorwo ta maretigĩra ku empower andũ acio mena knowledge nĩgetha gũtigatigwo matirutaga wĩra. Ni matikero nĩ ma outshine Na ũhoro unemployment actually tukĩrora thĩinĩ wa maũndũ ta maya maybe report te no tũraria ũhoro wayo ino yagĩrwo cost of living unemployment nĩ ũndũ ũngĩ ũrĩa rĩngĩ ũgwetetwo ũkorwo wĩgithĩ na kĩnene mũno makĩria. Na ngwĩciria no kĩo ona twetwo Monday ũrona andũ maihũrĩte Nairobi. Ona tũkerwo atĩ nĩ public holiday ukona gutiri andũ marĩ okuo na matirabata gũtinda makĩrwo matigathika mathiĩ. Njĩreno ũrotagirwo ũndũ ũyũ wa unemployment wagirwo ku address na njĩra hana tene tondũ tũtirĩgiria andũ gũthiĩ street ai kũgũtira andũ maraũka gũthiĩ. Twambe tũrore kwanja andũ mandĩkĩtwo formally maobici. Na tutikambe kurora aya mataingĩrĩte, turore akũrũ aya mataritaĩte. Tondũ mũndũ aga kũritaya gũtirĩ space ya andũ kũingĩra. Mũndũ ũraga kũritaya ararega kũritaya nĩkĩ? Nĩoĩ kũrĩa nja nĩ akũringwo nĩ kĩndũ gĩtagwo old age poverty. Ona mũndũ ũraritaya nĩ aretiga tũbeca tũrĩa ndĩraheagwo. Ningĩ twĩragwo matengeragia pension mĩaka 3 mũndũ atindagi complain darĩ arĩho pension yake. Mũndũ akaiga kabanie njikare wĩra-inĩ na ngũrĩte. Koguo tũngĩrora atĩrĩrĩ, aya magĩrĩrwo kũritaya tũngĩmeka atĩa? Pension yao maheo ihenya, economy grow in a way. We no kiuma wena kĩndũ gĩa going ahead, oko nĩ iria, oko nĩ irio cia kũrahanda, farming nĩ heto kipaumbele. Mũndũ ũraritaya heo ndũ areka. Nĩgetha gũkorwo na space, mũyuthi ũyũ rĩ aingĩre. No ũndũ ũngĩ kwĩna mayuthi aingĩ maugaga niĩ ndirenda kwandĩkwo. I want to go into investment. Na ngarora ici industries ta Kariobangi Light, kwĩna ingĩ gũkũ nginya Babadogo nĩ nyingĩ. Andũ acio nĩ marĩ challenge ĩmwe ya investment. Nĩ kũrĩ licenses masubaru marĩa matũraga anga KRA. Kenya yatuĩkire we mo biashara nĩ ta kĩndũ reka illegal. Rĩu nĩ ũkombanĩrwo nĩ andũ othe ũgakua ngoro. The cost ona ya kũingĩra biashara igũrũ gũkĩra nginya invest. Ũyũ ũgakua ngoro. Koguo nĩ twambe tweherie atĩ ũkorwo we biashara nĩ kĩndũ kĩũru mũno, atĩ you're breaking the law. Na over regulation. Mara mũndũ ekaga atĩ ũrĩhe tax ĩno kwĩna ĩno rĩu ona ciothe nĩ ira confuse na ndũramenya ũrĩa ũgwĩka. Niĩ ngera thirikari over regulation ĩrorwo. Hey investor, una small scale kana big aciothe nĩ maheo space atĩ no makome creative. Mũndũ agũthiĩ gwĩka akerwo kwĩna watho ũyũ rĩu akarigwo akahingĩrĩrio box-inĩ. Na ningĩ thirikari nĩ yuge zero domestic borrowing. Tondũ andũ moyaga loan either seed capital kana to boost business. Rĩu mũndũ atĩ ndagĩtengerio gũkũ guothe ndaraheo loan rĩ agwĩka atĩa? Na nĩkĩo ũrona bengi nĩ ira report profits. No gũkũ mũkenya profits ici iko tondũ weri ndara feel mbeca. Koguo magiuga zero domestic borrowing na matige gũtwĩra nĩ marekire zero domestic. Up until 23rd of March nĩ mara issue treasury bill na treasury bonds. That is how they borrow from banks na Kenyans. Nĩ maherere domestic gũkorwo na mbeca bengi tũroni ithuĩ tũingĩre kĩrĩa investment. Tukimreka horo wĩgie wauga wahe thirikari 3%. Yes. 3%. Tukimreka horo wĩgie maybe kĩoneki kĩrĩa maybe o thirikari yarĩ nakĩo.
na tuge for example tukorwo tukirania kone niwe thaici ukurio rigi ni maundu mariko ikorwo oge prioritize kana okihe priority kwa hinda tariri uguo kuma hindi ya maybe Kenya Kwanza yakurirwo kia wathani ndagike mwe nake mwiroreri akorwo agitwariria kwitukira Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya. Thĩinĩ wa Facebook yakwa nĩ Maina Kĩhumo tugakwarania nĩ kwendana no ti gũgĩtua acira na tũrorania ũrona tũthiĩte atĩa ta bũrũri haha tũrĩ ũmũthĩ rĩ thirikari ũrona ĩtwarithĩtie maũndũ na njĩra hana atĩa nĩ atĩ ũrona kwagĩrĩirwo gũkorwo gũgĩkwo nigetha rĩngĩ tũgacĩrithie makĩria na tũgĩthiĩ na mbere ũguo no ngũririkanie atĩ ndĩna thendi ciringi 300 na iria ngũkorwo ngĩkũnengereria ndagĩka 15 ciũkĩte ndagĩka 15 tu ciũkĩte nĩ gũkorwo ngĩkũnengeria 300 na nĩ njĩra hũthũ nĩ kũhĩtũkĩra 570 3131 account nĩ mwarĩge kiugo jaza ĩkĩra ciringi 99 na nigetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra 300 paybill ni 570 3131 arega kiugo jaza ciringi 99 wigire 300 tukithina na mbere no wega ngũririkania wĩna mbeca ta icio na wĩna mwako ndugetikire kana ndugetikire gũtinda ũkĩũrũra ta mũndũ ũtekũmenya njĩra ũkĩenda kambuni njega ya ũtungata wa mabati thiĩ gwa Penta Mabati Factory ĩno nĩ hetwo ngerenwa nĩ kayo kĩa Excellence Award 2019 gukorwo etongoretie utungata-inĩ wa mabati mena nginya warranty ya 15 harĩ ngeja 28 warranty ya 30 na matihunyukaga mena mĩthemba ĩtiganĩte ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Calf na corrugated na mukaga na marangi matiganĩte na nĩ mathondekaga nginya ũraihu ũrĩa kwenda wa mahegethimi makũragĩra harĩa ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na gũtirĩ marĩhi ma transport ũrabatara kũrĩha 50% deposit ciongere makinya mabati gwaku no rĩ na installment kahora warĩka kũrĩha makũrehere mabati marĩria kwitukana namba ciao ni 0700883399 0700883399 kana 0711883399 kana kwitukana sales@pentamabati.co.ke Penta Mabati nyumba ni mabati ni Penta anina Penta na nigetha ukorwo kigira mabati mega mabati magikiro kia igoro na ndugaconoka wetekera gukorwo ukeigithia na Penta. Okay, ndĩrenda tukorwo tu keine kĩrĩa tũngĩamba gũikĩria no mbere ĩyo Justina tukĩamba gwĩka okay ndĩrenda twambe twĩkĩrie na nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria na twacokereria tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ marĩa ũrona magĩrĩirwo gũkorwo makĩheo mũstari wa mbere kana mũraini wa mbere thĩinĩ wa uchumi thirikari wa nĩ ũhoro wa uchumi na economy na gwĩciria nĩ tũkorwo tũgĩkĩmemũrĩka twacokereria kaire gatarĩ kũraihu ndũgathiĩ kũraihu ũrona nawe nĩ tondũ o taibu ciarĩ aritho tukorwo tũgĩcokereria Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. I can't say I sing for a living. I influence for a living. I don't take anything less. I thought we are coming to change this situation. Drama unfolding. You are an actress, so keep quiet. You are just a groupie. Keep quiet. Kaput. You don't have to dress in a certain way that is not appropriate. Allah. Sister.
hamaretwa njĩtagwo Dr. Susan Owuor-Njuguna nĩ yambĩrĩirie gĩikaro gĩa ciana gĩtagwo Eloi Children's Home. Twĩna ciana 36 tũkera mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũririkana, ti kawaida kũririkanwo, no nĩ Ngai ũtũmĩte tũririkanwo, nĩguo nĩ tũragoca Ngai na tũkamwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa kũririkanwo, na nĩ tũrenda kwĩra andũ atatu nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mwega marutaga, makatuĩka a kũhutia ngoro cia andũ, kũhe andũ hinya, koguo andũ arĩa matarĩ na mwĩhoko makamahe mwĩhoko. Thank you for impacting our lives and changing our story. Mlilia, tukawasikia. Tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao. Kusikia relegation. Kusikia wapi kuekelea. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtũrĩra kũrĩa njĩria. Maithori o hamwe na ihoru ikagomya family cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ohe mami ũrĩa wanjĩrire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩ ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ, tukamanyitithania na family ciao. Bangu ndiye najua lakini mamu simjui. Maithori marĩo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Ndasa huyu ni ndugu yako, akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo, sasa huyo ndio mama. Wacha, I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyari. Ithio mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Ũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũtegi wa rũrĩrĩ. Oh yes, gatho cia mwanya thengio muno makire ni twagicokereria ni ikereka ria gutiriha ndereti to na ni ndirero twina muhotani witu wa ikereka ria keri na ndathie kuria Facebook gacuthiriria ngona andu ni makiara hukite wega muno makire marathi na mbira ukiaraniria na ithwe ngona mundu uretwo Azel Nyaga arakiuga Justina wa Mai can make a good leader. Aroiga ni yagireirwo ukurwa kinegererio gati nena racira wega. Thengio muno makiria mundu ugwetwo George Bro. Thengio gukorwo ona yo nithite na mbira kurumanira na ithwe Sami wa Hana kuma koria Bethel Church of God. Thank you muno makiria Beth Favored Kenya, James Kenyua we koria Kiambu, Mary James, Miriam Jogona, Kamau K Kamau na mundu wetwo Selmith Karaoke wa Imara. Thank you so much.
Dena besa ngiri magana matatu kwetokera 1731 kautire mariga kigo jazz amuhotani bitoretwo Jacinta Kamau namba yake rigete na 863. Jacinta Yes. Kwerwa atia? Kwera fio. Ate Kamau okugete no? Ne daddy. Oh. Ucio geta gwatia? Ucio Kana ndari ho? Gitau. We mwena uriku? Dema na marige na guko komothai. Okay. Nete wika kugwa komothai. Kuremia. Okay. Aya, Rosine rwega ri. Ndia kuhe ngiri magana matatu kuma kwa Jaza. Wai gai ategiri magana matatu. Gai manane ritaria kwa ria mbere makugeria mawoi ne ndakena. Karibu sana. Thenge muno kameme gatore. Amen. Tao tugaithanirie ku komothai. Ngomageithia muno. Asante sana. Thank you. Tugicokereria tuko tukinikiriria muhotani wa gatatu na wa kana ni kuhitukira nonsense mwari wangethe tie na mbere na kugeria munyaka wako. Justina, turari horo igie priority. Hindiria bururi uyu twathiaga ituika ria kuma wathani wa Uhuru wa Kenyatta na aria makoya Kenya Kwanza. Yiga gohoro wigie economy uchumi neko yiga uhoro wigie ite asa ni uhoro wigie guthondeka uchumi uruna konewe ni priority kwa gukoro gikirira nyabe juge kwaja mokite na model iretwo bottom up na woni wakwa matierewaga ona model iyo riu na makeheana messaging kuri mu Kenya ri wigwa andu makigate wapi mama mboga CS keheana wapi mtu wa boda boda niyo koroni nie messaging iyo igerete mama mboga okuma retailer okoro we wholesaler no anyita na nie igare growing the economy in a way that tomo wako okoro we public sector kana thirikari ni uthondeke mbeca in fact magari na less SES thirikari ndege ko reward system yakoro igagiro ikoro regulator kana facilitator of business nigetha na mundu reuma ati biashara oke siasa geciria una mishara yo kana una makarima manene maraura no magerie gutira matiraura no already mo Kenya hakiri ciake niyo ni maraura na de ma challenge de mere todo mana koro thirikari ya Moi hede gutiari na challenges nyingi cia bia kuko ko beciragia kwa ati beca iria ikuo nicio iguku mamenye katiba njeru ni arehire two levels of government mishara no mingi kuko na gwikara maisha wo manene matinge afford na budget ya Kenya ndinge afford priority area koroni ko diversify economic activities fishing uremi creative industry icio ciothe o mundu akoro uriendete ni areka moyuthi akoro ari engaged odongi tugeka kiria kio tureka oko ni manufacturing kana industries kana ona uremi ni labor intensive o mundu ena kamwanya areka undu he undu areka odongi kupatana na private sector taro iraiga atiriri mwarehe mwa import maguta makuria you're killing us tokuhinga aya mandiketwo mainuke ni maikare na private sector kone ni gamerire industrial hemp no ri muramiona atia tuigire research turi hamwe ucio ni undu ngikuria economy na tugire na hakiri imwe matwire nacio taxes na regulations na levy rutai endo kaneno tondu actually na taxation to yegetuhe mbeca there are other ways ate kwena stability kwena indo citagwo private equity stability ya politics onacio manager theciana jari moke ma invest barago ina bometi da kukuraro todo kwena security omodo da kurehe industry ya kana whatever the security ni awe kodo andike andu aya odongi education njuge CBC vision yake ni njega muno no todo marega gutire bia but I believe kwena bia ni priority matararora magera kiugire handu tumeteanirie aya university colleges tertiary ni maravatara skills ikiambiririe iguru igikurukaga ugo niguo ningekire koguo ruka kwina mbeca na thikari atwira ndina mbeca ona twiro DP atwire muthenya ungi office yake ni aremetwo ni kumingira tondu gutire na mbeca cia kumithondekera ura tanja agicokete akuga uri wari DP niwe werihagira wekira ngari maguta goria what was his interest kena bia nyingi muno atia kufund thirikari na nyambe njire atongoria central tigai gutinda bukiuga nyumba ni yauraga kana cioro ni civunjikite ukiona kioro gikiunika mucii kana ona maovici
kae kurwa gukaniki na mugite kare ni kwa honoki settled niko kwa Johi gakirigo kia honoki niyo mararwa makauna gaido so tigai kwaria miario yo ando itu ni turore what is affecting Kenyans odogit gaigo makigatiriri DP daheto security yako igana gagatuthini gakuru gatumuthi kamwe mu Kenya agere na mbeca ciake ona mutingetigagira kuiyo ni mu Kenya koguo voters cia nyuni ni meretigira mamuiye abai mumekirire mbeca moko na moko by growing the economy mutige kuona ta ni mukuiyo security na mutiravatara o mundu na bia ciake ndagutindage kuhoya na njuge ona basaration ni woni wakwa ni wa uthia hau kunyararwo ati ugetio birth certificate ni MP arioka muihurete kiwanja onekane ena andu ena ati supporters eyo ni public visibility turenda economic viability MP thie ibuge goria tiriri mushara wanyu tondu rito ni 1 million and above ri tuburaga cukari kirwe mwe the same niki tax policy ituri igire atiriri mundu ria wina bia ri nyingire akire tax nyingi no yo munini tondu mundu ra 40,000 for sure ni arihaga taxes mushara wake mwingi uthiaga taxes ni no ria mutongure ti nyingi koguo oko ni mutwendete muno ri rorayo na maundu mau we ma tax policy mutige kuga ati kwina aria matarihaga na dire ya Kenya tondu kwaga guthoma maatho ma Kenya ni matoma utukuo uru by the fact we president wa kahinda kau you are exempted from VAT, excess duty, income tax koguo siasa icio ni ithire okora marenda kira mundu arihe tax thie muthondeke tax policy na yekura tani ni atigite kwina discussion ya tax policy andu marute maoni mao we mu Kenya no urore website yo ya treasury uike maoni maku regarding tax policy harora na ni urahinyiririka koguo MPs demwire na thirikari tigai kuga gutire bia ni nyingi muno ni uria mutarekera mutirarora priority ria murekate koguo no rege thirikari no temwe irageria gu confuse no kumatwarithia menyonyo uguo na njira ya kumahingisha nigetha moneke bado no anini muno thirikari ogirora siasa cia Africa matiendaga andu enlightened kwerago sorry to use that word tugege ni tutwendetwo tondu munene agukwira iko we tagwiciria na ningi atongoria tuyona ni ndikiri mundu tako ndienda akwiro ndirahitia no we mutongoria open up your heart kwirago ai kanona ukoragia andu we ndenda gwiko urona atia na ndukaikire andu haho mudege ni sawa reke we andu space ya kugatiri ni ugiko uri ndirona ugika wega na ndirikani atongoria all the youth akuru average age ya Kenya ni 19.1 years koguo ogo ni kuga majority mari hau waje gukenia mundu ria mukuru na we aguthie hereire ri aya nini makaja gukubrame we koguo na kono endete party leader waku ate na ngoro yothe kumwenda ni kumwira ma tiga kuona ni arathie njaga ukamwira uko poa asa mwire nia koro muthe ugethikiriria ruta woni waku na wewe kuwe na gitio ati ukiario ni araguthikiriria kaga nyuraugama tukamreka horo igie uria uteti uyu ukuretwo ukihurwo na hau kabere irari siasa muno makiria siasa tago ku florine ko siasa muno cia irumi na uria guguikia jino ndungu uguo ni rona tatu sejetie riu so far githurano nikirathirira no tuga tukirio mudini ya githurano ni rona takuri ndu sejetie gatagate gatongoria tu utiri ndu sejetie ni ndarora ateti ya Kenya they are only politicians mo politician ni arogame gari ni atinde kiaria hore bicori areka no ongerera wai wa Kibaki na ni njugaga Kibaki ari politician and a leader ni amenyire go transit very fast kuma siasa akiaja kuruta wira na ni godirera mu Kenya tiga gukenerera uri urarumana muno ati ndiwe owe kucinura uri ungi ora mundu siasa tondu ni miaka iri kana 9 months kana whatever ri kuruta wira ni miaka 5 ri we ugathie gwika atia uria kiu tiga kwenda mundu raguthekia ndaika iyo koguo ni maremetwo ku move away ku transition from politics to leadership na nigora na Kenya kwanza irakuwa na ni azimio tindeke matengeria ucio nigo wira azimio o matiagiriro matiare na bata wa go transit to leadership o yare kutinda makidiscredit tiga kuingira trap ya Raila tondu mugacoka gutwira after 5 years ni Raila ratumie ndikaruta wira apana Kibaki mari nake kwanza thirikari imwe na Miguna ni atwirire uria Kibaki eka Kibaki no gwikirira no uria auga no gukurathi koguo ignore
reke andu manegene aya turete kuinekereria tukimurika uhoro wigie ndeka tigana ndeka ta nyanya tukimurika uhoro wigie gucokia haria twambiririe mirurungano ino irathie na mbere ni ukorirwo kiuga ringi abunge makoro makira atongoria ao maybe Kenyans makoro makira abunge thie ibunge tutikwenda mirurungano what if andu amwe aria mari tondu no ikia kura ni marenda mirurungano tondu uraikora andu makiuga atire cost of living ni iguru muno makiria ona makiuga atire tutikwenda mirurungano ya guthukangia no icio imwe ri ni irabatara ko address yangikorwo maybe there's a certain number of people aria maraigua no ni kuri kaundu kairo korwa giko na twagirwo ko tokiari na andu ingi njuge ta aria turaria ruthiomi rururi ni marauga kururungana ni kwega andu ni marakat to size ni marashukishwo kamwaki ne karahorio ni ngeigua andu mtaani no njuge andu itu umenye ithu ni ithu tuko twi bururi uyu turi kila mahali haria yaruma kogo oge encourage ati mirurungano na we ndurathie ati ni ukugiria uyo athukangie indori ni ugukorwo ki open up murango ati na wekirete iratu utari ona gitonga utunyu iratu icio kogo ni ngera call out MP tondu article 37 yugaga gukorwo na peace ukorwo unarmed na no uheane petition to public authority gutire undu tuonete petition ino kindu written kogo MP ucio ri ni ukuhota kuandika petition kana bill iheanwo onakorwo we wa supportaga Azimio kana Jubilee kana ku acio mwena ucio marega kwina maandamano ri matithondeke bill nigetha na yangi mathome maiga ona yanga twanyitanire nao ri ni maramenya uria mareka koguo calling out your MP onakorwo ara support ririkana ithu ni ithu tuguthukangirio indo koguo era MP ucio we mwena Azimio andika bill ya cost of living ni tufuate uria gatiba yugite ati gukorwo gwe peaceful unarmed na muheane public petition no muriga horoye maybe peaceful lege wathie amwe Azimio muriga forithi niyo maramahurunja na mai na ki koguo maga create more chaos gukira uria maybe makoretwo maiga tarugirwa ke maybe Kawangware last week Raila Odinga kuri ari Monday this week Monday au matiari na mirurungano ya bara mwari mirurungano wa thayo no makoiga ni thirikari niyo iratumana kundu kungi nigetha kugia na githagathago na riu mundu athukangia njuge ta riu kanitha ria PC uracinirwo haria kivira na niko ndari Sunday school ngikura riu oke wasina kuuri ni kwa borithi kana ni kwa jirani aria akumuthia kanitha nie ngwira mu Kenya atiriri ona ni tukwenda tucenjie iyo watho ucio wa mirurungano tuge ati 1 ukona designated area ya mirurungano number 2 uria wandika ati ni ararurungana akorwo na handu agusaina liability whether ni Azimio whether ni ithu inatuhusu whether ni Kenya Kwanza musaine handu ati kindu giguthukangio ni nyumuku ko liable ugo ni gugutuma atongoria mere andu we ni mugutuingiria hathara kogo ona borithi makiro nio maratumari wathukangia indo ni cia borithi ucio kogo thirikari ni aje kurehe undu ati wathi wetie maandamano ni ukuheo no designated areas na liability ado maroga ati South Africa ati gutirai na thina because ni mari watho ugaga regulation of protest icio mogaga ni designated areas mutikoigera matora-ini mutikoigera CBD he kundu kurarurunganwo number 2 liability thina waumira ni hinyo mukuriha kuko kuigirira borithi o mewira borithi mukaiga ati arore ati law and order ati ni arahurwo na mahiga onake no mundu koguo liability ni egutuma maundu maya mothe macenjie Ugina kanyaga kwari na Uhuru na mundu gwetwo William Ruto na Raila Odinga ugimera nyingira William Ruto ati ni athiete ICC koguo niyo challenge no Raila Odinga we gukorwo maundu-ini maya ma maandamano anga ni tondu ndathiete ICC koguo ndoi niki giathire na mbere be accountable na style ino reka no iria wekire 92 97 sejia style na utigere mayuthi maya riu aya winao kielelezo chema Kenya ria waruireire democracy ndigakorwo ni nyumuri threat to democracy tafadhali guide them in the right way ore mwaro agabunge kira kindu gitwarwo bunge no gikorwo hindi yo ogwekaga nionaga umithio wayo ri then ugekimwira cenje niki tondu aikorwo 92 nionire aikorwo 207 ni monire aikorwo 2017 ni kuonirwo then ni acenje tondu average age in Kenya ni 19.1 years andu ingi matira relate nake by the year my youth they are not relating koguo
time no eramo force ya change, age no eramo force ya change, age yari araiga ni araruirira matiraigwa ona moragia who is that grandpa no ona ko wore ni aseje ni odo ado ya nini mahote kuona okay that grandpa has done something yekete odo ko time and age yari araruirira they are not relating with him koguo nieke uria future angimienda uhoro igi ruriri ni turona muno ruri ni rukoretwo rugikora gatagati-ini ka maundu maingi maria marathie na mbere asiasa icirathie na mbere demonstration icirathie na mbere na ni tuonete atongoria hindi andu mekwario kaigua uria tukoretwo tugikania miereka ungeriria muikari wa kirima ungimwira atia na kwira muikari wa kirima na diaspora ya Kenya tondu na nino ande macago turi o Gikuyu na kuria kungi ngumuririkania ati kwere na andu mari Azimio wa Kirima na Kenya Kwanza na kwina aringi matahurire kura na nio manjirie ni twanjina tuhusu tondu mathina maya ni marato affect gwira mundu wa Kirima tukoretwo na 3 presidents ko ni tukoretwo na external power no riu ni hindi ga gucokaniriria turuire internal power ugira Musumari ni arero ni areka better than us. They have never been president. No nio macokaniriire makaruta wira me hamwe magateithania. Na njuge ati tungihota kunyitana Musumari ucio twathoma strategy ciake ni tukuhota kuruta wira wega muno na tweherie maundu maya ma wiru. Na njuge andu marega reke mugondo ucio wa Kenya totharikiro ngamwira we wauga ati onako nduri na kamugunda wina nguo ciaku urutwo utunywo ithie ni tutige wiru na guthukagia indo cia gitonga ri acoke pova umwana angire mukoro mwirevo emwe kana ni nyumwire MP turenda affirmative action turenda gukona empowerment programs anchored in law hado turute ore haria bereri tukoro tu empowered tumukinyire kana tumutige tuthie mbere kumukira that is the world of inclusive capitalism ni tutige kwenda guthukangiria mundu uri ungi koguo ni muririkane Musumari ndari akoro power no gucokaniriria kwao niko kwa mateithirie ko tutikuoneka ta turarua ithwe enyewe kwa enyewe ni tweherie ndereti iyo na tucokie abunge itu tafadhali tigai gukenia party leader ki kwina undu wa one man one vote one shilling ni ngora groove ini ici ciothe cia central na andu ni nyona makiuga atiriri basa rere twaheo matano nona oga twaheo matano ri uri ungi akoga atiriri ru MP agatuma mundu wake avuruge mukwenda aheane mbeca ciake cia muhuko. What does that mean? Tugire na one man one vote one shilling tutigiraro agira maundu mau koguo ri MPs aitu tafadhali ri uria mungi tuteithia tutige guka murango ati wahingura gate ni turakuhoya utige gutuhuthira ati twi hau in fact ithe ungitu empower turi gucangagira mbeca cia campaign kwa hivyo one man one vote one shilling tutige kurwa tundu tunini tafadhali let us stop being petty Agikuyu riu ni turore the bigger picture na njuge tondu nie ngora odi diaspora ya Kirima tuthekereirwo muno ni mitugere turarutire koguo ni tuhithe kiria easy aibu mdogo ni twihithe tutige kuonania ati tutiri hamwe Ege muno makiria Justina tondu mahinda tugota guthie na mbere no ndigwita tuthie na mbere no ngone ndagika imwe uge horo nie ngugeithia andu aria manjuye wothe reke ndikumagweta andu othe me mitambo-ini no horo ria ngumutigania ati haria tukinyite siasa na economy citwaranaga one by one hamwe na hamwe koguo ona tukiaririria ndereti industrial hemp ni gwenda gu clear tondu andu mogane ndega ciana cigucie bangi industrial hemp tiyo bangi iyo ni different species na egioyo tugikorwo na industries tugikorwo na agricultural revolution etohe industrial revolution na export revolution niga kwage gukorwo na na inflation no gucokerie ngatho tondu he undu wa ndeithia nie thia comment groove cia Agikuyu ngorio unaongea kama nani koguo bothe ni mwamenya ndi Mugikuyu kurero na guciarwo Thengi muno makiria no tuguthi na mbere gukiaraniria no tuguthi na mbere gugwita nigetha tuthira mbere na kuonganira meciria. Thank you. Asante. Thengi muno makiria tagwa Justina wa mai by the way waje kwa tuire ko tutionanite tondu nie na nie ri ndiendete gukumwo uria komanaga maandamano-ini ri nie ni gwa ngumaga ngieherera ale munini wa Jakoya na tugukiona na no siasa itikire iragithira no akiona no tuguthie na mbere no ni kwendeithie ugiuka wiro tutire githurano mweri wa 8 no witikie tukire campaign koguo aya megete-ini transition to leadership Dina kana tigona ega
itikigiragia tugakiona na muthenya ungi thengio ni tondu uria ukoretwo githii na mbere na gukenyitanira na ithue na gukorwo thiini wa Kameme TV inywe muratwirorera kwitukira